Thank you, Mr. Speaker, for the opportunity to move this motion. Mũmbunge wa Kibwezi ya Ithũĩro Mwengi Mutuse ekinyirie bunge-inĩ na kĩmanjĩka kĩa maratathi maria arauga maiyũrĩte ũira ũrĩa egũtemania bunge-inĩ thitango-inĩ 10 iria atemanĩirie mũnini wa president, akiuga ikũmakia ambunge nginya mahagũre Rigathi Gachagua. I have no personal vendetta against His Excellency Rigathi Gachagua. I am just doing my duty as a citizen of the Republic of Kenya and executing my mandate as a member of this House as mandated under the Constitution to bring this motion. Hamwe na thitango iria Mwengi Mutuse athugundeire mũnini wa president nĩ atĩ akoretwo akĩaria mĩario ya kwahũrania a Kenya. Arauga Rigathi akoretwo akĩrekereria mĩario ya gũthutũkania ĩrĩa ĩngĩcogera ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ bũrũri-inĩ. Kwa mũhano, arauga mwaka-inĩ mũhetũku mũnini wa president augire Kenya nĩ ta kambuni na mĩeke thirikari-inĩ ĩragayanwo kũringana na ũingĩ wa shares. Mwengi arauga Rigathi akoretwo akĩrũĩrĩra maũndũ ma gĩcigo kĩa Mount Kenya tu na ũguo akagarara icunjĩ kĩhĩri cia gatiba. And I will demonstrate with videos, I will demonstrate with affidavits, I will demonstrate with documents that the man holding the office of the Deputy President has violated the same law that he swore to protect in his own oath of office. Mũnini wa president arathitangĩrwo mahĩtia ma kũira president na ndundu ya maminista. Mũmbunge Mwengi Mutuse akiuga mĩario yake ndĩtwaranaga na mũrũgamo wa thirikari. Mũmbunge ũyũ arauga mũnini wa president areganire na ikinya rĩa thirikari rĩa gũthengia andũ ndere-inĩ cia njũĩ cia Nairobi na mĩario yake ya gũkararia thirikari nĩ ĩthingithĩtie ũkinyanĩria wa motungata. Ihĩtia rĩngĩ rĩrĩa atemanĩirio nĩ kũingĩrĩra ũtongoria wa thirikari ya Nairobi, akĩrĩkana akoretwo akĩingĩra mũrutĩre wa wĩra wa thirikari cia matũũra. Mũnini wa president arerĩkana orĩtie ahũri biacara matigathikĩrĩria mawatho marĩa marathugundwo nĩ thirikari ya Nairobi na nĩ anyararithĩtie ũtongoria wa Gavana Sakaja. Oho arerĩkana nĩoete wĩra wa thirikari cia matũũra wa kũramata wendia wa njohi na kũhũrana na njohi ngananie. Mũnini wa president no atemanĩirio thitango ya kũnyararithia mũcirithania wa igoti inene mũmbunge Mwengi Mutuse, akiuga nĩ aingĩrĩire mũcirithania Esther Maina ũrĩa watuithanirie cira wake na kũmwatha kũneana ciringi mirioni 200 kũrĩ thirikari. Oho Rigathi wa Gachagua arerĩkana kwagarara mĩhĩtwa ya wabici na ndakoretwo agĩtia mwĩhĩtwa wake na ndakoretwo agĩathĩkĩra gatiba. Mũtungi wa ndereti ya kũmũhagũra arauga nĩ agararĩte gĩcunjĩ gĩa 3 na gĩcunjĩ kĩa 148 gĩa gatiba. Oho arerĩkana kwagarara watho wa kũrĩmĩra ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ makĩria gĩcunjĩ kĩa 62 kũrĩa mĩario yake ĩrerĩkana no ĩcũngĩrĩrie ngũĩ na rũmena. I will also be demonstrating before Kenyans that His Excellency Rigathi Gachagua has committed international crimes. Hamwe na ũguo mũnini wa president arerĩkana kwĩgwatĩra ũtonga wa Google, ũtonga ũrĩa mũmbunge Mwengi Mutuse arauga nĩ bilioni 5 na milioni 200. Mũmbunge ũyũ arauga mũnini wa president arahũthĩra kambuni 22 gũtabania ungumania hamwe na kũhitha ũtonga wake kũhĩtũkĩra mũtumia wake na ciana. Arerĩkana agũrĩte mĩkawa 4 na mĩgũnda ĩtiganĩte kaunti-inĩ cia Nyeri, Nyandarua na Mombasa. We are aware that he's paid slightly over 1 billion, meaning that for the last 2 years the match he could have accumulated justly is about 24 million. Hamwe na thitango ingĩ iria mũnini wa president atemanĩirio nĩ kũhenia na kũhĩtithia mũingĩ, mĩtugo mĩregenyũku na kũhahithia atongoria arĩa angĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.